ya kuhona ndaragana na murimu wa HIV, ndaragana na murimu wa diabetes, ndaragana na murimu wa cancer, ndarutare amare ya ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kuhonia arĩa metĩkĩtie na manaroho. Ndohora ndwaya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora ndoiga nĩohore. Na mũno makĩria gũkũma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Gĩthĩrĩ atũtongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Gomongo Marurui Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno, wega wa Ngai witũ ũmũigane, kiugo kĩa Ngai witũ kĩmũigane, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Niĩ ndĩ na thayũ wa Ngai, gĩkeno kĩa Ngai, kwĩhoka Ngai na gwĩtĩkia Ngai na gwĩtigĩra Ngai mũno. Ndĩ na thayũ, nĩ ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai. Ngai amũrathime mũno inyuĩ tũgomanĩte na inyuĩ mahwa-inĩ ma hwa-inĩ, mwena-inĩ wa YouTube, Facebook. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, tũgĩtungata ũtungata ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na ũrĩa Ngai witũ atũthagathagĩte. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online, na njĩtagwo Bishop John Gĩthĩrĩ, na ndĩratungata Ngai hamwe na inyuĩ. Ndĩhokete Ngai na nyendete Ngai na ndĩtigĩrĩte Ngai. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe, tũkorwo tũgĩthiĩ hamwe nawe na mbere ũhoro-inĩ wa mahoya maitũ ma repentance, na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkinyie harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na tũthiĩ na mbere na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũhotithia, na nĩgetha tũhote gwĩka ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Matũ maitũ nĩ tũkũmendithia kũigua mũgambo wa Ngai, ũguo no nginya tũhere mehia ma matũ maitũ kũigua maũndũ matarĩ na kĩguni. Rũrĩmĩ rwitũ nĩ rũkwenda kwaria kiugo kĩa Ngai, ũguo maũndũ marĩa twarĩtie matarĩ mega, matarĩ magĩrĩru, matarĩ njĩra-inĩ cia Ngai, mairumi ma maũndũ matiganĩte, no nginya tũherane tondũ wa nĩme ici citũ. Ngoro ici citũ nacio nĩ ikumĩte igathugunda maũndũ ma waganu, na ciathugunda maũndũ ma waganu, ngoro ici citũ nĩ ibatiĩ nĩ kwĩyaũra maũndũ marĩa twĩ thĩinĩ wamo, nĩgetha igũrũ rĩtũririkane na rĩtũhotanĩre. Nayo mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai, na mwĩrĩ wĩ
wĩ hekalu ya Ngai nĩ ũbatie gũthambio ũthere. Wa gũkorwo thambagia mwĩrĩ waku na njohi, wa gũkorwo thambagia mwĩrĩ waku na maĩ ma sewage, maĩ ma gĩko, no ndagĩka-inĩ ĩno hekalu ya Ngai tũrenda ĩthambio na ĩtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na yathambio yathera, wona hekalu ĩno yathambio yathera, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkuona handũ thĩinĩ witũ, na mũgambo ũrĩa ũkũrekererio kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ũkuona ha gũikara na nĩ ũgũthikĩrĩria andũ aingĩ na nĩ ũkũigua nĩ ũgũkinyĩrĩra andũ aingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ ina nĩ inyuĩ mũrambĩrĩirie, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ ngwambĩrĩria na mahoya. Mwathani gwetha tũtikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, na nĩ wega tũiga tũraingĩra ihoya-inĩ rĩa repentance, reke rĩkoragwo rĩrĩ ihoya rĩa repentance, na rĩkoragwo nĩ ihoya rĩu tu nĩgetha Ngai witũ atũteithie na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, tũtikae gũte muoroto na tũtikae gũte kĩoneki na tũtikae kuma mĩtambo-inĩ kana reri-inĩ. Rekei tũhoe. Hinya waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mũingĩ, ũnene waku nĩ ũtũkinyĩrĩire Ngai. Theria meciria maitũ, theria ngoro ici citũ, theria mĩĩrĩ ĩno itũ. Thank you Lord. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10 tũgagũkararia, ona tũkagerera njĩra itangĩkũgocithia, tũkagerera njĩra itangĩgũteithia. Nĩ ndahera mehia na mawaganu makwa, na ndahera mehia ma kĩgongona gĩkĩ, na ndahera mehia ma andũ aya. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Mwathani, korwo wĩ Ngai witũ, korwo wĩ gĩkeno gitũ, korwo wĩ thayũ witũ, na rĩrĩ Mwathani ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hinya witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Thĩna ũrĩa wĩkuo atĩ ndũngĩũmĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ, no nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete na nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na nĩ egwĩka maũndũ mega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio tũratungata twĩ hamwe na inyuĩ, nĩ tondũ twĩ mahoya-inĩ ma repentance, na ndĩretĩkia nĩ ũrathiĩ rĩu ũgĩtaũkagwo na nĩ ũrathiĩ ũkĩguũkagĩrwo. Ti kuuga ndĩroiga mũrĩhia na ti kuuga ndĩroiga mũrĩũru, no nĩ wega kũrũgama na kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai arenda na kũrũgama na ũrĩa Ngai arenda, na ndũkaneke ũndũ ũkenie andũ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai kũringana na Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa aragũteithia na ũrĩa arakũruta. Nĩ he kiugo ndĩrenda tũingĩre nakĩo thĩinĩ wa Mathayo 4 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 17. Tũrĩ o mahoya-inĩ ma repentance na tũrĩ o ũrutani-inĩ ũcio, nigetha andũ mataũkwo na manyite na tũmenye tũbatie nĩ kũhera mehia na mawaganu maitũ, nigetha matũ maitũ mahote kũigua mũgambo wa Ngai na mahote kũnyita kiugo kĩa Ngai. Ngoro citũ itige gũkoma igathugunda o maũndũ ma waganu, mĩĩrĩ ĩno itũ itigage kũrirũka o waganu mũtheri, nigetha Ngai witũ atũhotanĩre na twĩke maũndũ mothe. Thĩinĩ wa Mathayo 4 kwambĩrĩria 17 iroiga atĩrĩrĩ, atĩ gwata hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩ ambĩrĩirie kũhunjia ũhoro akiugaga, wĩrirei tondũ thamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ Mathayo 4 kwambĩrĩria 17 kamũra-inĩ ga 17, no ũthome yothe, no nĩ tondũ tũrĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa ũhoro wa kũhera mehia, ũhoro wa kwĩrira, nigetha nĩ nyũmba itũ tũrahata, na nyũmba ĩno ona twamĩhata, mweneyo nĩ aroka kwara itambaya, mweneyo nĩ aroka gũtigithũkania metha ya nyũmba ya na thĩinĩ na nyũmba ya metha-inĩ, nyũmba ya kitchen, nigetha agae wĩra ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie kũgaya na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Mathayo 4 kwambĩrĩria 17 atĩ gwata hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩ ambĩrĩirie kũhunjia ũhoro akiugaga, wĩrirei tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie, mwĩrirei tondũ
tondu thamaki wa iguru ni ukuhiriirie umbura mawihie na mawaganu maku tondu mwene hinya ni ari hakuhi kugira kanitha wake mwene thino mwene iguru mwene okaru wothe wa matuini hakuhi kugira kanitha wake uguo ni ihinda riega ria kuhunjiria maitho macio maku ria kuhunjiria rurimi rwakwa ti ihinda ria gucambania maitho makwa ti ihinda ria kuona na kwiririria maundu maria mari maguthira ni ihinda ria kuhunjiria mwiri ucio waku tondu thamaki wa iguru ni ukuhiriirie maguru makwa ti mahinda mega na maiganu maguthiaga itindo-ini iria itagocithagia Ngai moko makwa ni ihinda ria kuhunjiria moko maya maku na moko maya makwa na nie makwa maigue ti ihinda ria kuhutahutia indo ciene ni ihinda ria kwambararia moko maya na iguru tumaroretie na iguru kuri Ngai tugithaitha Ngai na tugitikia Ngai mwiri uyu wakwa ti ihinda ria kwiririria maundu maguthira ni ihinda ria kwiriririo thingu no theru nigetha uthamaki wa Ngai ugitukinyirira ukorwo mwiri uyu ni utwikite hekalu ya Ngai ni ihinda riega ria kumenya ati Jesu riria ambiriirie kuhunjia uhoro uyu akiuga uthamaki wa iguru ni ukuhiriirie erire andu merire ni tondu uthamaki wa Ngai wi hakuhi hunjiria ciega icio ciaku uciire uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie kiiga giaku ni uikiria gikuhitithagia ni uikiria gitumaga ume wega-ini wa Ngai ni uyu wonje uria wi thiini wa mwiri waku ariria mwiri ucio waku ni hekalu ya Ngai waririe hwaini wa muthi uwire uthamaki wa iguru ni ukuhiriirie na riri uthamaki uyu wa Ngai ri tondu wi hakuhi ri ni urabatarania mwiri uyu ukorwo wi mutheru na mwiri uyu ukorwo wi njira-ini cia Ngai amurathime muno na mwike wega ni tondu ni tuthiite riu tukinyitaga tugitaukagwo na ningenire muno ni mundu umwe uhurire thimu mathaa ma kiroko akinjira ndarataukitwo wega uhoro wa mundu gwitwo Philip no kuringana na maandiko onawe ukirora Philip ni ugukora ni andu aria marutithagia andu wira muritu andu aria manogithagia mundu no thutha wa roho wa Ngai guka ugi ucio uria wari wa Philip ugithenga ahumbo roho wa Ngai akorwa ri iguru riaku maundu maria turona tari maundu ma kawaida ni meguthenga Ngai ni atuhe roho wa ugi na atuhe roho wa umenyo no tutikagie na roho wa urimu na roho wa ciuria iterekaniriire wega ta mundu uyu gwitwo Philip na ndirakurire niyo sentence iria nene muno thiini wa Biblia iria Jesu akomentire gatagati-ini ka arutwo ake aria angi ni moragia ciuria na makoria handu hana waririe na ngerekano niki handu hana waririe u niki Jesu akamacokeria na njira huthu ona haria ningi haraihire ni kumera turute kuhoya ni tondu tutiui kuhoya makirutwo uhoro wa kuhoya ihoya ria ithe witu ri iguru na makionio uhoro wa thamaki wa Ngai uria utari no uria uhana no gatagati-ini ka mundu na mundu Philip rugano rwake ni ruraihu muno na nikio ndirakwirire Jesu nginya ni amuririe kiuria na ngiona undu ucio ni undu na nyonaga undu ucio ni undu muritu ati ndurite nawe ihinda rigano guo na Philip ukaga kumenya ihinda riu riothe ndu ni wega tugie na roho wa gutaukwo na roho wa kumenya na roho wa gukura na mahinda na mathaa nigetha tumenye ihinda riria turi ni ririku Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na nikio ndiramwira ni wega turirikane uhoro wa thamaki wa Ngai tubatie tuwirire nigetha tukuhiririe na tunyitukie muno kiugo kia Ngai ni Ngai na gutiri hindi gigucenjia kana kigaruruke tukirikia program ino ya hwaini wa muthenya wa umuthi undu ucio twaigua ni wathira thiini witu kana twaigua ni twaurwo murigo ucio wa kwirira mehia maitu rucio Ngai witu ni agatwerekeria handu hangi akorwo ni ihoya ria kwira Ngai ni agiriire tumwira ni agiriire tondu ni ndenda tutwarane hamwe na kiumia giki uhoro-ini wa mahoya macio ma kwirira uhoro wa repent uhoro wa gucokeria Ngai ngatho no ndu ucio ngi roho wa Ngai atigirie kirite tuturumo tuingi na ndiretekia Ngai witu no mwihokeku na ni egwika maundu mega thiini wa Mathayo iyo 4:17 nigetha ngarore mwena ucio ngi gwata hindi iyo Jesu ni ambiriirie kuhunjia uhoro akiugaga wirirei tondu uthamaki wa iguru ni ukuhiriirie kiugo kia Ngai ni Ngai na gutire hindi gigucenjia ona kana kigaruruke ingirona nie thiini o ibuku riu ria Mathayo thiini wa Mathayo 13 waingira thiini wa Mathayo 13 kamara-ini ga 14 nigetha tucoke na hari uguo Johana 14 maandiko maroiga atiriri nao makiyurwo ni uhoro uria warathirwo ni Isaia atiri tathikiriria kuigua ni mukaiguaga na mutikana menya undu na kuona ni mukonaga
na mutikana kuuke. Ngai witu ni atwehereria undu uyu, Ngai witu ni atuhotanire tukuukwo na tumenye ni ihinda ririku. Ni Isaia waritie ciugo ici ati kuona ni mukonaga no mutigataukagwo, no kugerera roho-ini wa Ngai, roho wa Ngai ni egutuma tugie na ugi na ni egutuma tugie na umenyo. Kamari-ini ka 15 niko ngwenda turugame nako muthenya wa umuthi, na uthikiririe wega na unyite wega. Twi thiini wa Mathayo 13 haria kamari-ini ga 15, na ningwenda uthikiririe na tuthome hamwe nawe uhoro wa ngoro yaku, matu maku, nigetha utue matua mega na marumu ma kurugama wega kiugo-ini kia Ngai na kuherera ciega ici citu cia mwiri. Ni undu ngoro cia andu aya ni ngingitaru, uguo ngoro cia andu aya ni iraikara ta ikingitarite na igaikara ta ciganĩire maũndũ-inĩ marĩa me thĩinĩ wamo. Ngoro yaku no iganĩre kĩhonoko-inĩ tondũ nĩ ũrarĩa na nĩ ũranyua, no ndũramathia Ngai na ndũretha ũnene wa Ngai. Atĩ nĩ ũndũ ngoro cia andũ aya nĩ ngingitaru. Ndũgetĩkĩre ngoro yaku gũkorwo ĩ ngingitaru, ndũgetĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũrimũ-inĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ ũgĩ-inĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai, nigetha agathiĩ agĩkũguũragĩria, agĩkuonagia maũndũ marĩa mahithe na marĩa me thĩinĩ mũno ũhoro-inĩ wa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai, na agĩkuonagia nginya bata wa gwĩthomera kiugo gĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Na matũ mao nĩ nginini, matũ maku ũrerwo nĩ nginini tondũ matiraigua, ona maigua rĩ mahana ta ma mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Filipu. Filipu nĩ aiguaga, ndiramwĩrire nĩ aiguaga na nĩ onaga. Nĩ ariho arũme makĩhũnio ngiri nyingĩ, nĩ ariho andũ makĩhingũrwo maitho, Batimaya akĩhingũrwo maitho, Filipu arĩ hau. Filipu arĩ o hau gataru gakĩenda kũrika maĩ-inĩ, Filipu arĩ o hau. Mũtumia ũrĩa woiraga thakame mahinda marĩa athiria akĩhutia icũrĩ cia nguo ya Jesu Kristo arĩ o hau. No ihinda rĩgĩkinya rĩa kũũria ciũria rĩ, agĩikara ta mũndũ mũkingitaru, akĩmwĩra Mwathani, tuonie ithe witũ ithuĩ na tũkũiganwo ithuĩ ona tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũrenda gũkũ no ũtuonie ithe witũ. Jesu akĩmaka, akĩrigwo githĩ andũ atio ndĩrarutaga. Na nĩho wakinyaga ũgakoraga mũndũ nĩ eka kĩũndũ ona arũgamĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai kana ona kanitha-inĩ ũkamaka, ũkoragia ũcio nĩ ng'ania, ũndũ ũcio wekwo nĩ ng'ania. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũhe roho wa ũgĩ, matũ maitũ nĩ matige gũtuĩka nginini. Maigua mũgambo wa Ngai rekei mawathĩkĩre, matũ maitũ rekei matige gũkorwo na gĩko, nigetha magathikĩrĩria mũgambo wa Ngai na makaũnyita wega, makamenya nĩma ũcio nĩ mũgambo mũthuranĩre, na ũcio nĩ mũgambo wa Ngai, na nĩ harĩ na mũgambo ũngĩ njetereire kũigua wa njĩra iria mbatiĩ nĩ kũgerera, wa ũrĩa mbatiĩ nĩ gwĩka nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, atĩ ningĩ maitho mao nĩ mamahingĩte. Hingũria maitho maku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nigetha ũgie na muonere wa kĩroho, na wagĩa na muonere wa kĩroho, hingũria maitho maku mũtaũkĩre na muonere ũkorwo ũrĩ tofauti. Na wagĩa na muonere wa kĩroho, Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe nawe, tondũ Ngai nĩ arenda andũ mena maitho maitho maracũkĩtie wega, maitho mahingũrĩtwo wega, maitho mena muonere wa kĩroho, maitho mena mũtaũkĩre wa maũndũ ma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, nigetha maitho maya nĩ tũtigei gũikara ta tũmahingĩte, nĩ tũtigei kũigino kiugo kĩa Ngai, nĩ tũtige gũikara ta tũtarona ũrĩa gũtariĩ. Rekei twĩtĩkĩre nĩ tũrona ti kwega, gũtirĩ na thayũ, gũtirĩ na gĩkeno, no nĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo kũrĩ arĩa megwĩtĩkĩra kumbũra na kũhera mehia na mawaganu mao. Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nao, atĩ ningĩ maitho mao nĩ mamahingĩte matikae kuona na maitho, nĩ kũhinga mahingĩte maitho mao, atĩ nĩgetha tũtikae kuona, nĩ gwĩtua tũretua. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire mũthenya wa ira, rekei tũtige gwĩtua, rekei tũtige kũiganĩra, rekei tũtige gwĩtua tũrĩ ũgĩ, rekei tũtige gwĩtua nĩ tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya, atĩ tũtirahinga maitho maitũ tũtikae kuona maũndũ na maitho maitũ. Rekei tũtige pretend. Kiugo kĩu nĩkĩo ingĩhũthĩra kĩega, tiga gwĩtua honokio-inĩ, tiga gwĩtua ũthamaki-inĩ, tiga gũtuĩka tondũ twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na no nginya ũkorwo wĩ service-inĩ ĩno, tiga gũtua ũndũ ũyũ nĩ mũtugo. Ona
undu Ngai akuringeire kiama ona undu Ngai arenda utaũkwo niguo na undu Ngai arenda umenye nigetha utwarane na Ngai witu na Ngai witu ni mwihokeku ati kana maigue na matu na mamenye na ngoro uigue na matu maku nawe waigua na ngoro ndiramwirire ngoro ici ni itige guthugunda maundu ma waganu ni itige guthugunda maundu matagirire ni itige guthugunda maundu matangigocithia ithe witu twaigua na matu maitu reke ngoro citu ciende maundu maria twaigua reke ngoro citu citaũkwo na imenye ni maundu maria Ngai arenda twirirwo hare tutige guikara turi akingitaru uguo tutige guikara turi irimu tutige guikara tandu matohigireire maundu-ini matu maitu ni matige gukorwo me ginini kwiciria ndikana nio metagwo kisivi kana metagwo atia matu maitu ni matige guikara matekuigua ni maikare makiiguaga mugambo wa Ngai na maikare makirarakagwo ni wega wa Ngai tondu twaikara tukiiguaga mugambo wa Ngai nacio ngoro citu mandiko maroiga ni iguthugunda maundu mega itige guthugunda maundu ma waganu na nigetha Ngai witu etikire gutwarana hamwe na ithui ati na mamenye na ngoro macoke magaruruke na nie ndimahonie uguo ngoro eno ri na maitho maya ri muona cietikira irute wira Ngai witu twamugarurukira tondu ni maitho monaga makeririria ni matu maiguaga makeririria ni ngoro ihurukage igathugunda maundu ma waganu wona twaigua maundu maya tugarurukire Ngai wa Isiraeli matu maitu mende kuigua mugambo wa Ngai maitho maitu maone uria Ngai areka na mawiko ma Ngai ngoro citu itige guthugunda maundu ma waganu twitikire kumenya maundu maya na ngoro citu twitikire gutaũkwo maundu maya na mĩĩrĩ ĩno itu wona twagarũrũka ri Ngai ndari na thina gutuhonia wona twahunduka ri mĩĩrĩ ĩno itu ĩrirĩirie gutungata Ngai ri wona twetikira kuhunduka ri gutire na thina kuhitukana na mĩrimũ barabara gutire na thina kuhitukana na ikuũ barabara tondu ithui ni twagarũrũka na ni twataũkwo ni Ngai matu maitu ri ni gutua tutuaga ni maiguaga Ngai tondu na maigua Ngai ri tutiathikagira Ngai maitho maitu ri ni gutua tutuaga ni monete Ngai tondu riri ona tuona Ngai tutitaũkagwo ni tutigitie ithenya ta riria ria mundu uria wa Ngai ugwitwo Philip na Ngai witu arotuteithia na atuike maundu mega ati ni Ngai witu ni egutuhonia ati na nie ndimahonie macoke magaruruke na nie ndimahonie uguo ni kuri na about tongue hari rugameire ri tarekia kirio nyitite uge riu ni ihinda ria gucarenda maundu mothe ndirari nginini maitho-ini ma Ngai ndirari na ngoro ngingitaru ndirari na matu nginini tondu ni ndironaga ni ndiraiguaga no ndirio ndiracenjagia uguo ri ni ihinda ria kuhera mehia na tondu ciiga ici ni cituingiritie waganu-ini ni cituingiritie mehia-ini ni wega kuhera mehia maitu o toria ndamurire haria mbere mundu ahere ni tondu nginya wa meciria make tondu meciria macio nimo uthugundaga waganu namo nimo mathugundaga maundu ma uru meririria gutunyana migoda ya atumia ndigwa nimo matunyanaga Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega ni tondu Ngai witu ni egututeithia nigetha ngoro citu ihote kugaruruka ngoro citu ihote kwiririria Ngai na ngoro ici citu ithugunde o wega mutheri citige guthugunda maundu ma waganu na ngoro ici citu citige guikara cie ngingitaru tutige guikara turi urimu-ini tutige guikara turi waganu-ini tutige guikara turi mehia-ini andu aingi ni maiganire kiugo kia Ngai no matimathagia Ngai ni wega kumathia kiugo kia Ngai na kumenya atiriri ati wona twerekereria maundu-ini maya mothe tuigue horo uyu na matu maitu ati tucoke tugaruruke wona twagaruruka kiugo kiria kirangenia ni ati na nie ndimahonie undu muhuthu muno na nikio ndiramurire hena njira na hena raini nigetha tuhonio ri nigetha tugerere njira-ini cia Ngai ri no nginya tugaruruke no nginya tuhere mehia na mawaganu maitu no nginya tumbure na tuge Jesu ni mwathani no nginya twariririe uthamaki wa Ngai tugaruruke tutige maundu maitu ma mikire ya maundu tutige maundu ma unduire wona twagaruruka gutiri na thina mirimu ni guthira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tutanoima hau thiini wa Mathayo 13 kamari-ini ga 14 aimini ga 14 na 5 ni ngwenda wicirie uhoro wa kugaruruka
wicirie uhoro wa kugaruruka tondu guo uikaraga tiguo onawe ni uramenya guo uikarite tiguo uguo wikanagia maundu tiguo ngoro yaku iragikwira meciria maku maragikwira roho wa Ngai aragikuona uguo reka tiguo tiguo guoko gwaku kwa motho guo kureka gutirakenia guoko kwa rio garuruka nigetha thino ihonio thino ni kuhonio murimu wa COVID-19 no uthire mirimu ire ngikuo no ithire no ni twetekira kugaruruka tucokerere Ngai wa Isiraeli ngoro citu itigio hinga meciria maitu matige gwicirania uru tweherie roho wa uiru theinie witu tweherie roho wa rumena theinie witu tweherie roho wa kihitahitano theinie witu tuhande roho wothingu no theru theinie witu na nigetha tuhonerio bururi nigetha tuhonerio ciana nigetha tuhonerio athuri tuhonerio atumia uguo dawa ni ithuĩ twĩ nayo uguo uhinga witu niguo ratuma tuthike aciari matakinyĩtie miaka uhinga witu niguo ratuma tuthike ciana tutagirirwo ni gucithika uhinga witu tamaka ginini ukingita rucio twi naguo rimu ucio twi naguo wira-ini wa Ngai niguo ratuma gikuo gitengatengerio no wona twaima urimu-ini uyu tuikare kiugo-ini kia Ngai mutura muoyo na tuikare roho-ini mutheru wa Ngai thina uyu ati ni ugututhira ati twetekira kugaruruka na turagaruruka tutige no hoi wa mihianano tutigane no horo wa uiti wa thakame tutigane no roho wa uici tutige guikara na matu mataraigua matu makingitaru matu ginini matu mataraigua andu matangiteithurikana andu ei andu edibia andu egani andu erahi tume maroho-ini maya ma kwigana ma kwigutha ithuri maroho-ini maya twetigithukanie namo tugaruruke ni maundu manyinyi no ni maundu maritu tondu ni uyu hinga waku haria uigite thito yo hinga waku ni uwi na ni uyi thito ya riri ya kaundu karia kagiragia umiranie ngoro na Ngai karekia muthenya wa umuthi nigetha umiranie ngoro na Ngai kwa gukorwo we niwe uratuma murimu uyu uthereme kwa gukorwo we niwe uratuma mbirira ciathamagie kanua muthenya no tuku ni tondu wo hinga waku kigongona-ini ni tondu wo hinga waku wira-ini wa Ngai ni tondu wo hinga waku honokio-ini ni tondu wa matu maku gukorwo me makingitaru uguo andu ni matige urimu wa kiroho andu ni matige urimu wa kiugo kia Ngai marugame wega njira-ini cia Ngai na moimiranie ngoro na Ngai wa Isiraeli Ngai uyu utacenjagia no tagarurukaga na tuimiranie ngoro na Ngai wa Isiraeli ni tucoke tugaruruke turugame njira-ini cia Ngai uyu ni tukuhonio na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati macoke magaruruke nanie ndimahonie okorwo ni wihariirie kuhonio ni kugarurukira Ngai akorwo ni urenda kuhonio ni ugarurukire Ngai uria watwitire ndamuthaitha mukiriririe oi andu a Ngai rekei twendane angikorwo kweheria uhinga thiini waku andu ni megutiga guthikwo bururi-ini ri angikorwo kweheria rumena thiini wa kigongona-ini kia Ngai andu ni mekwehererio mirimu ri Ngai tutikieherie iyo hinga tondu ucio niguo Ngai arona rekei tweherie rumena tuhande wendo thiini witu ihoya-ini riri ria repentance tukirikireria muthenya wa umuthi nigwenda unjire kana hihi ni waigua ndu ucio tawaiganira tondu ni wega ringi na ringi ona guthikagiriria kuma kuri andu githio na Jesu ndoririe andu na kou maigaga nie ndiu ni wega guthikagiriria ni waigua ndu ucio tawaiganira thiini waguo nigetha tukiingira muthenya wa rucio uhoro-ini wa uhoro wa ngatho ri ndimuthomithie ngatho iria tucokagia ri ni ciamukagirwo ni Ngai nui andu ni parapara makoragwo nacio na Ngai ni arakaritio ni parapara icio andu ni mehemehe makoragwo nacio na Ngai ni arakaritio ni mehemehe icio Ngai ni arenda undu serious igongona riria riarutirwo ni nuhu tondu Ngai ni amakura thina-ini wa gikuo kia mai korwo no tutagukwo ni kiugo kia Ngai haria turi tiho tungiri no tondu tutitaukagwo twatuire Ngai uria twathomaga thukuru aeye oguo nyamu icio ngucia no ugiciririkana ni ndi wa gatena tene ithuĩ gitu ni gia Kari Francis uguo ringi na ringi no tukorwo tutihitukiire kou undu ucio mwana ucio athomaga akamenyera ati na ni angioigire
aeye oguo one toro ona karota nacio agakura uguo no manene hane mamenyaga undu ungi tatiga kumenyera Ngai kumenyera Ngai gwaku nikuo gutureheire thina uyu kumenyera Ngai gwaku nikuo gutureheire ikuici na ndiikani uranyita na kana ni urataguko na Ngai witu ni mwihokeku ndiroiga angikorwo urimu witu niguo tumite ikuo cioneke reke ituhigio ni roho mutheru wa Ngai na tuhigio ni kigo kia Ngai angikorwo matu maitu ni mekuigua maundu megukenia Ngai na toigua maundu megukenia Ngai ngoro citu ithugunde maundu ma wega tufuri tuhingwo reke tukihingithie tufuri tutu ti maundu manene marabatarania na maundu maria mangi tukwaria ngumu Ngai ekundeithia ni ndiretekia Ngai ni egukorwo ari hamwe na ithui maundu-ini mothe na ni twathoma thiini wa Mathayo 17 ni twathoma thiini wa Mathayo 13 kwambiria 14 nginya 15 na haha riu ni macoke magaruruke na ni ndimahonie ni kugaruruka nigetha tuhonio your brother ucio rwarite COVID-19 kuhonio tondu wiciari ndi wa kanitha watigo hinga wa kuhithania indo cia kanitha niguo your brother ucio kuhonio uguo niwe uraria your brother niwe uraria your sister niwe uraria your dad niwe uraria your mom tondu hingo cio wi kwanyu mucii niguo ranina andu na niguo ninite kanitha wa Ngai your son ucio wi mutaro akomete kuma mutaro-ini ucio wanina hinga uria wi thiini waguo uria wikanagia maundu mikire yaku ya maundu wona wagaruruka urugame wega kiugo-ini kia Ngai uthingu ni ukuyaririria na ni ukuyethera njira Ngai amurathime na mwike wega ona tutina kihutia na hari uguo Johana 14 na tondu hari oho gutiri handu hathiete ni ndiretekia muthenya wa rucio Ngai no agatwitikiria tukorwo twi hamwe ndiotete gukorwo ngihutia ndumiriri cianyu no mutikamake na nikio ndiramwira tugimare tutikahane Philip ndiguthoma kio mothe tondu riu ndumiriri tina githomo riu ona ndagitutugwetaga ndakoragwo na wira witu ndi na wira wanyu na nikio ndi haha ndukahane Philip na wira ucio muriganetie utigio ri muta Philip ugie na roho wa ugi no gie na roho wa kuiganira na roho wa gweterera Ngai tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu muciari uria wendete mwana aruithagia ciana kiumburo korwo ni ndimuthuire ndingimuruithia kiumburo no nginya ndimuruithie kiumburo ajineta mburu na Nancy Kongu no nginya ndimuruithie kiumburo tondu ni ndimwendete na mwe ciana ciakwa cia kiroho na Ngai witu ni atunyitithanirie hena wendo na ndigwitikira kuona mukiura angikorwo dawa iho reke ituhuthire dawa eno akorwo dawa hatire tuge gutire dawa no tuhe dawa mwathani no riu dawa iho o kugaruruka na mundu kuyaura nigetha your husband ahone your wife ahone your daughter ahone your son ahone family yaku yothe ikuhona niwe kugaruruka na kurugama kiugo-ini kia Ngai na ndukoige ndwihitie tondu ni kwihenia kwihenia ndukoige wi mundu kuri tondu riria ukeyona wi mundu kuri ugakorwo wi kindu hatari Ngai amurathime na mwike maundu mega na muture thaini cia Ngai reke ituhoe nigetha ndirihe ihoya riu ria repentance na nguiguaga thiini wakwa korwo ni ndirorio ningiamba gukinyia hau rucio tukorwo na uhoro wa kindu gitagwo Thanksgiving nigetha tuturumo turia tungi tutaturi Ngai witu atuteithie muno na tuhotanire maundu-ini mothe na ni thekaga ni tondu wa wega wa Ngai no tugi wa Ngai na wona ngitheko kera Ngai ni thengio to kwi hindi itangirathekire kwi hindi nguririkana na mutumia kokaga kandora akona no githiri uria njui kana ni ungi no Ngai tondu ni Ngai Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi na Ngai witu eke maundu mega kuri ndungata ya Ngai Reverend Rachel tondu ni andungatire na njira nditu muno ona ngi iteciragia nondu iteciritie no akinyie kiwango kiu uguo Ngai akurathime na gwike maundu mega reke ituhoe Ngai ututeithitie gukorwo no tungata uyu ututeithitie gukorwo na ihoya rioheri ni tondu wi Ngai githe tiwe urenda matu maitu matige gukorwo mengi nini uguo ni urenda tuigue mugambo waku Ngai witu theria ngoro ici citu nigetha itige guthugunda maundu ma waganu
ndahera mehia na mawaganu makwa ndahera mehia na mawaganu ma ndungata ici cia thuri cia tumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge na tondu ni uiguite ihoya riri ngumo na goci ni ciaku Ngai na tondu ni ukoretwo hamwe nani na ni ukoretwo hamwe na ndoa yaku ritwa riaku rirotugira na ni wega ine no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu toho na twacokia ngatho Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na ni njui rucio no tugathie na mbere program ine na mahoya mahwa-ini na ni ndiretekia kuri maundu tukuigwo na ithui tugoce Ngai kuri maundu mangi tukuigwa turarakwo kuri maundu mangi tukuigwa tukene kuri maundu mangi tukuigwa tuturwo no ni wega gwithagathaga gutwarana na uria roho wa Ngai arenda thini wekiendaga na etekwenda athamaki makiendaga na matekwenda athini makiendaga na matekwenda ni wega Ngai uyu eke maundu practically akorwo ni Ngai uria wahotanire mundu gwitwo Gideoni ahotanire Gideoni Ngai uria wahotanire Danieli ahotanire Danieli Ngai uria wahotanire mundu gwitwo David ahotanire David Ngai wa Mordekai Ngai wa Getini Ngai ucio ahotanire Mordekai tondu ihinda ni ikinyu Ngai arugamie wira uria wi wake Ngai amurathime muno na mwike wega ni wega ni tondu wa Ngai ni njui hinya wa Ngai uri iguru ritu na wega wa Ngai uri iguru ritu wi hau na no wende kuhonoka uga thutha wakwa mwathani Ngai honokia ndatua matua mega na marumu makwaura kiria kingigiria nyumiranie ngoro nawe honokio tuko umuthi na undeithie na umenyerere ndahitha ndungata ici moko-ini maku aya mahonoka na moimbura na moiga Jesu ne mwathani na ni wega ine no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 njitagwo Bishop John Githiri na muthenya wa muthenya tukumagarite ugu na my family twathio kundu gwitagwo Kamba Githunguri hena my uncle hurukite na ni brother ya my mom na no mukuru ni muthuri mukuru tuma itura ria Kamba kundu gwitagwo Githunguri Ngai amurathime tondu ndiramenya mwi mitambo-ini na mwike maundu mega karanja na mugie na hinya na kumiriria mugie na hinya na kugia no tauku na tutibatie gucakaya ta andu athi tubatie gucakaya ta uria Ngai witu atuteithĩtie tondu ithuĩ tukiri andu akiroho ti gwakuo tugatura kaburi-ini Ngai witu ni atuteithĩtie na agaturuta level-ini iyo Ngai amurathime ni njui ni tukahurukia maya anko muthenya wa Tuesday na ndiretekia Ngai witu ni mwihokeku na ti haraihu ti handu ha gutuma ati utirie kigongona ati tondu anga ni uthire mathikwanga tondu ni wikire atia Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mwega tuma kuona Reverend Lecho twagia na ihinda riega twahoya na family iyo na nogo twaritwo ni andu aria tukiri nao thiini wa nyumba ino Ngai amurathime na mwike maundu mega ni ndiretekia no tukunyitanira na no tuguthie na mbere maundu-ini mothe na wega wa Ngai ukorwo uri hamwe na inyu na inyu andu Kamba na andu Githunguri mwihokei Ngai na mweterere Ngai tondu Jesu ni aroka muthuri ucio kiria gituma ndimugwete mitambo-ini ndigwetaga maundu maingi muno ni tondu niwe underete riria mami witu ahurukire niwe ankoria uiguaga ankoria cuhagirirwo karatu ka mbere kamubuto ka mbere gathaka muno ka black twetwana tunini twetagwo ndure mifaso uguo niwe uturorete na nitumwendete uguo Ngai amurathime na mwike maundu mega no tukunyitanira na no tugukorwo turi hamwe wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanio ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ nĩ ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River neno ni Sabaki Bridge rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ ĩno nĩ taũni ya Malindi na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40 ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40 mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige
Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ, majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ataitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino nĩ Awalis Muigai wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ino nĩ Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Thakame ya Jesu, thakame, thakame ya Jesu, thakame, thakame ya Jesu, ithelagia mehia biũ na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesu, arogocwo Mwathani matu-inĩ nĩ tũkaina haleluya, matu-inĩ nĩ tũkaina haleluya, matu-inĩ nĩ tũkaina haleluya, arogocwo Mwathani. Nĩ tũkenetio nĩ ũtugi waku na tũgakenio nĩ tha ciaku. Nĩ tũmenyete wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ tũrĩ andũ aku, nawe wĩ Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ Theophilus TV. Tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu na tũrĩ ciana cia ngenge. Tũkĩhoya gũtherio nĩwe na tũkĩhoya kwamũrwo nĩwe. Tũkĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na tũkĩhoya kũririkanwo nĩwe. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie. No nĩ tũrĩ naruo mũthamaki wa thamaki.
twihoya-ini ria kuhera mehia iguru ria bururi uyu turi utungata-ini ucio uturekereirie mahoya-ini ma hwaini nituherete mehia na mawaganu maitu maria makuiritie ngoro wigiti-ini giaku gio thingu na gio theru muthamaki Ngai wakwa munene wa nene nitwagwa nyariri-ini ciaku tugikwambararia na tugikwira we niwe Ngai uria tugutura tumburite na twaragia uhoro wake tutikoinamirira mihianano ithuĩ na tutikuhoya ngai cia mbari nikuhoetwo mihianano na ikambarario muno thiini wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona thiini wa thĩ ĩno yothe mwathani mihianano nĩ yambararĩte na ĩkagĩa hinya no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga watwĩrire kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa wombire thĩ nginya kũguũrĩrio tutikanainamĩrĩre Ngai ĩngĩ tiga we ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie na tũkaga kuohwo icoki hamwe na arĩa mahoyaga mĩhianano twĩtigithũkanĩtie na arĩa mambararagia ngai cia mbari arĩa maingĩraga mawabici-inĩ ma Illuminati mawabici-inĩ ma members only mawabici-inĩ mothe ma Freemasons tũgetigithũkania na mawabici mothe ũtarongoragio na ũtambararagio Ngai wakwa mwathani wakwa ithuĩ tũtikoinamĩrĩra mĩhianano na tutikohoya ngai cia mbari ona atĩa nĩ tondũ we nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai wa igũrũ we nĩ ũtũhotanagĩra mũthamaki wa thamaki we nĩ ũtũhonagia na ũgatũrĩithia na ũgatũmenyerera mũno no mĩhianano ndĩrĩ hinya wa kũhonania mĩhianano ndĩrĩ hinya wa kũriũkania mĩhianano ndĩrĩ hinya ona ũrĩkũ wa gũtũũria andũ aku nĩ ngũgũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ na thĩ-inĩ ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo nĩkuo mĩhianano yambararĩtio na ĩkaneneha mũno makĩria na rũrĩrĩ rũrũ ndĩrĩ thĩinĩ waruo nĩ rũhoete mĩhianano mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa mwathani wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ tũmomorete imamo ciothe cia ndaimono tukambararia moko maitũ na igũrũ tũrĩ athuri tũrĩ atumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa thurĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũgetigithũkania biũ kaimana na arĩa mahoyaga mĩhianano na tũkakwĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrũgamĩte na kiugo gĩaku tũtikwĩyohania nao ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we mĩhianano ĩno nĩ yambararĩte na andũ makamĩhoka mũno no nĩ ya gũkũ mũhuro wa riũa na nĩ ya gũthira na ndĩrĩ hinya na ndĩrĩ kĩene na ndĩiguaga Ngai wakwa mwathani wakwa nĩwe twatũgĩria na nĩwe twananehia na twaiga ithuĩ tũtikoinamĩrĩra ngai cia mbari tũtikohoya ngai ici itaiguaga tũtikohoya ngai ici itarĩ maitho tũkũhoya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa ũratũranirie gĩkuũ na kwa ngoma ũrĩa ũratũranirie mũtharaba-inĩ nĩ ndakwĩnenehia mũno we Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtũgĩria mũno we mwene muoyo we mwene gũtũra we mwene kũnina mĩrimũ we mwene kweheria mathĩna mothe nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we mũkururia wa mũraũtũra kuma thutha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno we nĩwe tũgũtũra tumĩte thutha na nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ twakũnenehia mũno na twakwambararia na twagũtũgĩria twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ twarete mehia maya mwathani tondũ gũkũ kũhoetwo mĩhianano nginya makanitha-inĩ kũhoetwo mĩhianano biacara-inĩ kũhoetwo mĩhianano mĩciĩ-inĩ matũũra nĩ kũrĩ ndaimono iria ciaragia kuo makanitha nĩ kũrĩ ndaimono iria ithamakaga kuo ũbũrũri nĩ kũrĩ ndaimono iria ithamakaga kuo na ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie na waganu ũyũ mwathani wohoi wa mĩhianano tũkambararia rĩtwa rĩaku Ngai tũkanenehia rĩtwa rĩaku Jesu Kristo nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya nĩ twaĩra mehia maya mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ ona thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe twakwĩnyihĩria mũno tũrĩ gakundi kanini ka mahoya ma hwaĩ-inĩ tũtirĩ ũndũ Ngai kĩgongona kĩama tũngĩhota gwĩka kana kuga no tũkwĩnyihĩirie na twĩhumbe ta maikũnia na twĩhurĩrie mũhu mũtwe gũtiramakania rebu ĩrĩa tũrĩ kana skĩro-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo nowe wahũthĩrire Mordecai ona arĩ watchman
aking'aurania unene wa Hamani na ngai ciake, akihang'urania moko maiti thakame ma Hamani, moko ma mũragani makĩagithio hinya. Nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa Esteri, we wahotanĩire Esteri mbere ya mũthamaki. Ayahudi othe makĩhonoka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai wa Moridekai, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we nĩwe twambararia na nĩwe twatĩĩa, nĩwe twagoca mũno, nĩwe twanenehia mũno, nĩ tondũ ndũrarora na ndũratĩĩra andũ maũthĩ. Ndũrenda kũmenya hinya ũrĩa andũ menaguo, na indo iria andũ menacio, na ngumo iria andũ menacio, no nĩũrenda kũmenya ũthingu na ũtheru ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na ũrĩa tũkũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa maũndũ maya magĩtũkorete mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani. Nĩtwahera mawĩhia maya Ngai, nĩtwahera mawaganu maya Baba, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ, nĩ ũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ, no nĩtwahoya ũtũrekere Mwathani. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai itaiguaga. Tũkwambararia mũrũguo ũyũ ũratũmire mũgũnda, aroka aragerwo kĩene nĩ arĩa marakorirwo mũgũnda, maraingatithia mũriũ wa mwene. Na rĩu Ngai kĩrongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩrehe nĩgetha ũrute wĩra ũyũ thĩinĩ wa mũgũnda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai, ithuĩ nĩwe tũkwambararia, nĩwe tũgũtũgĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩtwahera mehia Mwathani igũrũ rĩa andũ aya mahandĩte ngai cia kũngĩ, ngai cia mĩhianano, ngai cia Baali thĩinĩ wa mawĩra-inĩ mao, thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao, ona thĩinĩ wa matũũra-inĩ mao. Tũrekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ithuĩ tũtikwĩyohania na aya marainamĩrĩra mĩhianano, tũtigwĩkĩrwo icoki rĩmwe nao. Ithuĩ tũrĩ a mwena waku Jehova, nĩtwambararia moko maitũ na igũrũ, na tuoiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya. Wewe Ngai wĩkaga maũndũ manene, wewe Ngai ũhotanaga. Nĩkĩo tũrakwambararia na tũgatua matua mega na marũmu thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka, ndahoya veva yaku Mwathani ĩrĩa yumaga guoko-inĩ gwaku gwatha, na ndahoya veva ĩna power ya kũruta wĩra ũyũ Mwathani nginya mũthia wa mahinda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Tũrekere mawĩhia maya Mwathani, tũrekere mawaganu maya Ngai, tũiguĩrĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũiguĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtũgĩria mũno, we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũraitire thakame mũrũraba igũrũ mũthenya marigici. Nĩndagũtũgĩria na ndakũnenehia. Nĩ thengio nĩ gũtũthambia na gũtũtheria, nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa mumĩranĩtie ngoro nao, o harĩa mũndũ arĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndamũitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tondũ nĩ kũrĩ matuĩte matua mega na marũmu, makoiga matikũinamĩrĩra mĩhianano. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra, o harĩa mũndũ arĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Na ndamũitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ithuĩ karũru gaka kanini, reke tumĩranie ngoro nawe, reke tũtũrane nawe Mwathani, tondũ wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai ũhotanaga. Nĩndakũnenehia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndakwambararia mũno, we Ngai witũ kĩgongona gĩtheru, nĩndakwĩnyihĩria mũno. Thĩna nĩ yaku, bũrũri ũyũ nĩ waku, ithuĩ tũrĩ aku Mwathani, no nĩtwĩyamũranĩtie na aya matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ tũtikwĩyohania nao, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Nĩtwĩyamũranĩtie nao Mwathani, nĩtwĩtigithũkanĩtie nao imĩhianano, tũretigithũkania na andũ arĩa areri ngero, tũretigithũkania na arĩa mena roho wa Sodoma na Gomora, tũretigithũkania na maroho ma lesbianism, tũretigithũkania na maroho ma gayism, maroho mothe marĩa maragũrana tũburi-inĩ na nyũmba cia ũhoi wa mĩhianano. Nĩtwĩtigithũkanĩtie namo Ngai, tũiguĩrĩre tha no tũrekere Mwathani. Theria bũrũri ũyũ Mwathani, tondũ nĩ kuo igongona nyingĩ ciambararĩtio cia ũhoi wa mĩhianano.
turekere no turirikane tuhotanire tondu ni uri hinya tuhotanire ni tondu ni uri tha wega waku Ngai reke tuigane kiugo giaku reke gituigane tukwambararia tuiga we mutheru tuigane uri hinya Mwathani hotana muthamaki uturekere mawihie na mawaganu maya Ngai wakwa Mwathani wakwa ni ihinda utuhete uratwirire ni kirimi giaku uroya nigetha uturikire ruri aria mumiranitie ngoro nao hurikire na kirimi giki Mwathani ndukae kuriganirwo ni nie ndukae kuriganirwo ni mutumia wakwa ndukae kuriganirwo ni ciana ciakwa ici ciendereire cia kiroho na iria njerete na mwiri na thakame na aria turutaga wira nao githiro tibetharire hamwe na andu ake na andu a nyumba yake na arata ake ndahitha ndungata ici moko-ini maku marĩ-inĩ no mamenyerere Mwathani athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya me mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ aya nĩ ũthurĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩkĩra na kĩrĩmi gĩkĩ Mwathani wĩkĩrane rũri ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ tũkwĩnyihĩirie mũno tũkwĩrĩte wĩ mũtheru tũgakwĩra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũĩ we nĩwe thayũ witũ na gĩkeno gitũ turirikane Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Theophilus TV Murata wa Ngai. Eroreri othe a Murata TV ni ndamugeithia muri haria hothe muthikiriirie na ndimwire ati ni tukugia ndugu riu ni turikoragwo hamwe hamaritwa jetagwo James Njuguna kana nutritionist Dr. Njuguna ngoragwo Thika Town nyumba itagwo Kihanya Building ungioka hau ni hakuhi na Equity wa pass Equity niho nyumba iyo itagwo Kihanya Building iri na tukoragwo muno tugiteithia andu horo wa mirire miega andu aria arwaru tukamiteithia na irio iriko magire gutigana nacio nigetha mahone na ni irio iriko magire ku replace na icio nigetha miri yao ikare wega kwoguo eroreri ni tuikoragwo na inywe hindi ciothe muthenya wa Monday thaa 2 cia hwaini na turikoragwo muno tukirikira uhoro wigie miri no itu tiri mundu tai na mwiri niki kiu gitumaga andu marware turikoragwo tukiaririria ni ciega iriko ihotaga mundu muturire-ini na ni iriko icungagiriria na mundu ukiorwo ni muoyo wake na kwoguo ni twikoragwo tukiaria muno horo wigie irio iria ingituteithia tutigekore mathina-ini macio ma ndwari kwoguo ni mukaribisha muno na ngwiciria ni murikoragwo hindi ciothe munjetereire Monday thaa 2 cia utuku nigetha tukaingira uhoro wa ndereti tukwarireria uhoro wa kidney tukagia na muthenya ucio tukaririria uhoro wa ini uhoro wa sukari wa namba 2 uhoro wa sukari wa namba 1 uhoro wa growth ni kuma prostate cancer benign kana tumor nyondo ndwari cia growth maundu macio mothe nigetha tukauga niki gitumaga ndwari icio ciuke na niki mundu angirekete nigetha ahote kwigitira riu kwoguo ni uhoro wigie irio twaragia uhoro wa irio tutire herbalist twitaga nutritionist kwoguo twi ndagitari wa irio twakiuga irio mundu arie ta ndawa. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake ni Jeremia 32
akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria i Malindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona ni tukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twinao guku muthi magurite mundu ika nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 180. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Na tondu wi mwega Ngai, ndahoya gutherio niwe na kwamurwo niwe. Ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini uthererie meciria makwa, ona uhuthirie murigo uria matitikanĩtie. Huthiria ngoro ĩno yakwa Ngai kigongona kia maundu maria mangikorwo igithugunda. Huthiria rurimi rwakwa ndikaiyũrĩrĩrwo ni marakara. Jehova rũiyũre njino na irumi na mĩario mĩrũrũ. Ndathĩrĩria rũrĩmĩ rwakwa kĩrathimo rũcinĩ rũrũ na ndarwathĩrĩria ũhotani wa Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ngetigithũkania na ũrũrũ wothe wa kũũraga ũrĩa ũkoragwo ũkuĩtwo nguo-inĩ cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, arĩa makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, makoragwo meharĩirie kũnina, kũhurunja na kũharagania. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani na ũhotanĩre. Ruo rwa ngoro yakwa, meciria makwa, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Ruo rwa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, tũtingĩhota Ngai kwĩhotanĩra ithuĩ. Niĩ nĩwe ũhotanagĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ti rĩtwa inene ndĩnarĩo, ona ti ngumo ndĩnayo, no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno, no reke ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũbacania wĩra ũyũ, ona ingĩkagerera ruo-inĩ, ona ingĩkagerera mwaki-inĩ, ona ingĩkagerera njũĩ-inĩ. Kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ikanjĩka. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ndikwĩra nĩ ngũhoete maũndũ maingĩ na ngona ũkĩhingia. Nĩ ngwarĩirie Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ ũthikĩrĩirie. Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ngwĩtĩte no nĩ ũnjĩtĩkĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamohora kũrĩa marĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, he roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo, na ndũkanareke roho wa ũũgĩ ũrĩa ũkũhe ũtungata-inĩ ũthinĩkanio nĩ Saitani. Ndũkanareke ũhobanĩrio nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ meciria makwa manyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirie na wĩra ũrĩa ũhete moko-inĩ maya makwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru. Ndambararia moko makwa na igũrũ, njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũrũthagĩrĩria moko ma Mũlawii, no kaigua gũkaya na gũthaithana gwake. Igua gũkaya na gũthaithana gwakwa Mwathani, tondũ ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie ngoro-inĩ, ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie meciria-inĩ. No Ngai wakwa, mũrĩithi mwega, ndũkareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ ndaimono. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, na arĩa manyarirĩtwo nĩ mekũnyamarũrwo.
aria ahinyaru ni ukumekira hinya ni tondu we niwe utoranagiria andu aku. Ngai wakwa mwathani wakwa, giki no kiambiriria kia ruo tarwa kurumwo. Nindiramenya wira ni mwarie na ni munene uria wihariirie guturathima naguo. Jehova muthamaki wa thamaki, ndahoya itugi iria uhete cia kunyitirira na mahoya ndukareke cinainio ni ndaimono. Itugi iria uhete cia kunyitirira wira uyu ndukareke inyitwo migwate ni saitani. Ngai wakwa muriithi mwega, ndahoya kuigurirwo tha niwe. Arahura ngoro nyingi cia kunyitirira wira waku ni tondu wa utugi waku. Ndingĩigania na ndingĩhota, no nĩndanyiha muno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndukae kũrora ũhũthũ wakwa Mwathani, ndukae kũrora wonje wakwa Ngai. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩgetha ũgacĩru waku wonekane. Niwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Niwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra nginya nguo cia kwĩhumba. Thĩ ĩno no tũrĩmĩtiga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Thĩ ĩno no ĩrĩkũnjwo ta irũa iganĩre rũhĩ rwaku, Jehova Jireh, tondũ wĩ mũnene gũkĩra thĩ ĩno. Nĩndakwĩnyihĩria mũno, ndakũhoya ũndongorie. Ngai we watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, ndongoria na gĩtugĩ kĩa Roho Mũtheru. Ndongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya na ũhoti. Nĩnjũĩ ngoro ĩno yanetherwo kanya nĩgetha ĩthinĩkanio. Meciria maya manetherwo kanya nĩgetha mahagaigio. No we wĩ Ngai ũyũ ũnyitagĩrĩra ngoro, ũyũ ũnyitagĩrĩra mwĩrĩ, ũyũ ũnyitagĩrĩra cioneki. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kwĩhokerwo wĩra wa kiumia gĩkĩ, no ũrĩa gwathana Ngai noguo ngwĩka. Ũrĩa ũkũndũma noguo nguga, ũrĩa ũkũnjarĩria noguo ngũgũthikĩrĩria. Ti ngumo ona ti gĩtĩo, kĩrĩa kĩho nĩ gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno. We namba yaku ndĩkoragwo ĩhana ta itũ. Nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa andũ, nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa kĩrĩndĩ, no niĩ nĩwe ndũthĩrĩirie, nĩwe njĩtĩkĩtie tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ makorwo makĩbario mbeca cia thĩ, no we Ngai kiugo gĩaku nĩ gĩtongu. We wĩ mũtongu, we nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe ndĩharĩirie kũbario ũtungata-inĩ wakwa wothe. We nĩwe Ngai wakwa, nĩwe gĩkeno gĩakwa, nĩwe ũhoti wakwa. Hũthia rũrĩmĩ rwakwa, hũthia mũiguĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai ũrĩa we. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai wa igũrũ. Muoroto nĩ kũrongoria kĩgongona kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we ũiguaga tha, nĩ thengiũ we ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera. Ona gũkorwo ndĩ rĩera-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai nĩ hinya waku. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote gũkĩra. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote kũingĩra ithaa rĩu. Ithaa rĩu nĩ rĩkoragwo rĩrirĩirio nĩ andũ aingĩ. No nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe itugĩ ici ciarahũkaga na ikambĩrĩria kũruta wĩra waku. Ona akorwo nĩ program ya gũcokerwo nĩ mathikagĩrĩria na matiagagaga, matiroraga mwena wa mũhuro kana wa kĩanda, matiroraga mwena wa ithũĩro kana wa irathĩro, matiroraga mwena wa itherero ona kana wa rũgũrũ. Aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene, nĩ nyonete ũgĩtwarana hamwe naniĩ. Thĩ ĩngĩrora no ĩnjage, kĩrĩndĩ kĩngĩrora no kĩnjage. Ona arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa marĩa nyũmba yakwa kĩũmbe mangĩrora no manjage, tondũ kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũmenya na kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũndaũkwo, narĩo igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩnjũĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa tũraga muoyo, nderirĩria kũmenyeka nĩ igũrũ.
nderirĩria kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ, nderirĩria gũtongorio nĩ igũrũ, tondũ nĩrĩo ũhotani wa maũndũ mothe. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona gĩtheru, ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia. Wahotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ na wahotanĩra mbara-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio, nĩ ngũgũkenerera mũno Ngai na ngwĩra nĩ thengio. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Ririkana Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ nyunaga maathani maku 10. Ndiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia, ndiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia. Ndirĩ mũthingu maitho-inĩ maku tondũ ndingĩthinga gũgũkĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai tondũ ndingĩagĩrĩra gũgũkĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana ndĩ mũndũ wombanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa mũhuro wa riũa. Ririkana nĩ mawathe makwa Ngai ũngĩndũithĩria, no nĩ moĩ makĩria ma ũrĩa ingĩmamenya. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, ndakũhoya Ngai ũhotanĩre na ũndũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Guoko gwaku gũtambũrũke gũkinyĩre rĩothe ahinyĩrĩrie, reke ndĩmũhutie, reke hutie Jesũ, nĩ ũkũri warĩa angĩ nao marathimwo. Hallelujah. Handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025, marĩa magakorwo mema kũhoera arwaru. Gũka gwaku nĩ gũkoererwo na gĩtĩo kĩnene, ũkai tuone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kuma thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime mũno ũkĩrĩkia gũka. Ngomongo ĩkũ kana Njatha-inĩ ĩkũ? Njatha-inĩ Church itũra rĩa Ngomongo, umĩte mĩena ya rũgongo ona mĩena ya kĩanda, ũgũka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Marũrũi, uge ũigĩrwo itũra rĩa Ngomongo. Waigĩrwo stage ya Ngomongo nĩ ũgakora arata aitũ a bodaboda makũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na motugi. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko.